Rĩrĩ mũtongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga arĩkĩtie kwamũkĩra marĩtwa ma arĩa mendekithĩtio kuoya mweke wa mũnini wake agĩthiĩ kũmatha gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Atumia atongoria arĩa atĩĩku bũrũri-inĩ nĩ meyumĩrĩtie kũmũria nengere Martha Karua mweke ũyũ. Women support Honorable Martha Karua as the running mate for Right Honorable Raila Odinga. Rekodi ya wĩra wa Karua ũtongoria-inĩ ikĩro-inĩ ngũrani thirikari-inĩ nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria marũgamĩtie makiuga niwe mwagĩrĩru makĩria. Martha ndakarorwo na kĩama na ndakarorwo na atĩ nĩ mũtumia, nĩ arorwo na ciĩko ciake ũmũndũ wake atĩ we arũgamĩrĩire justice na fairness ya atumia na arume na ciana citũ thutha-inĩ. Manyitĩrĩire atĩ Karua nĩ gĩtugĩ kĩa bata harĩ kũhũrana na thĩna wa ungumania ũrĩa ũgũmĩire bũrũri, kuona ũtongoria-inĩ wake ndarĩ ũndũ angĩcukĩrwo. Rĩu mangĩingĩra na Right Honorable Raila Odinga ende kũhũra corruption, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ithuĩ tũrona thĩinĩ wa Kenya ũngĩmũteithia mahũre corruption ta Martha Karua. Makĩririkania Odinga itemi rĩake harĩ kũnyitĩrĩra ũhoro wa atumia kũheo mĩeke, maramwĩra ũyũ nĩ mweke mwega wa kũhũra mũrũgamo wake mũhũri. Hii ni wakati wa Martha na tunataka kuuliza kiongozi wetu mpendwa Honorable Raila Odinga, ikiwa anataka kufanya kazi, kufanyia nchi kazi, ashukue Martha. Martha atamsaidia na hii nchi itaenda mbele. Atumia aya maikĩtie mũhwa wao rĩrĩ Odinga etereirwo kũhithũria ũrĩa acagũrĩte itua rĩrĩa rĩbatiĩ gũkorwo rĩneanĩtwo kũrĩ IEBC gũkinya tarĩki 16 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.